Tiga rwimbo gutiuma na ngemi kana mitheko ona kana mbugiririo cia kuonania gikeno amu andu magukirite ki metereire muhiki na muhikania no ti kuga ati matikwaranagiria. Ota mutugo muhiki akinya ni atungirwo kihingo-ini ni atumia makeina nyimbo. Maundu maria mothe megutabanagio igongona-ini riri ta nyimbo na mahunjo megutauragwo na njira ya ciiko. Muhunjia ni anyitithanirie muhiki na muhikania thengia gukorwo na wathe wa kuigwa na maheana mihitwa na manirwo ta muthuri na mutumia. Hamwe na aria magwikinyitie uhiki-ini ucio ni mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Wanjiku wa Muhia uria ni mwari wa nyina na muhikania. Turera president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni thengio muno ni ahotire kuhurana na record ya sheria ya ciothe ikoragwo. Sheria nyingi ni cikoragwo nyingi muno na kuogo na ingigacainwo atatwarirwo ringi no cikaraga no kugera bunge sheria ino yarikire na igitwarirwo president na igicainwo na tuge Kenyans othe in general ni turamera ni thengio tondu na andu a mohoro ni moire sheria iyo immediately na makianjia kuonania mohoro na kugera njira ino ya ciiko. Muikariri gite wa kanjo ya andu mari na mawathe Dr. David Ole Sankok na senator wa Kwamurwo Omondi Godliver aria mauma uhiki-ini ucio na matina hitha gikeno kiao kwana ati riu andu mari na mawathe ni mararumbuyo kuhitukira watho uria wiriga kuhitukio ni President Uhuru Kenyatta. Bill ya Kenya Sign Language ilipita kwa record time baada ya mwezi moja ikasainiwa ikatiwa sahihi na rais wetu na ikuwa na malumbano mingi wakati ambao ilikuwa inatiwa sahihi. Mara mingi imeaminika ya kwamba watu wenye ulemavu hawawezi kuwa na familia kikamilifu. Lakini nataka niambie wa Kenya ya kwamba kikatiba Mkenya awaye yote awe mna ulemavu ana haki ya kuwa na familia. Oho amwe a andu aria mauma uhiki-ini ucio ni mekiriire wira ati uhiki uyu uma wa mwanya. Ungirora umuthi ni muthenya wa mwanya ati uhiki ni wekwo ni andu aria mena mawathe ona mundu uria kuhunjagia ena wathe wa kuigua. Undu unique itare ndona nie uhiki uranyitithanio ni mundu utaiguaga, uhiki urahunjio ni mundu utaiguaga na akahunjiria andu mataiguaga. Watho wegie andu mari na mawathe uria ndereti gwe yahitukirio bunge ni mũmbunge ucio wa Nyandarua ni watigiriire ati ceceni ciothe cia TV guku bururi-ini ni ciambiriire gutaura mohoro na njira ya ciiko. Uyu ni uhiki wa mwanya gatagati ka andu eri mari na wathe wa kuigwa na ni kionereria ati wendo nduri mihaka na nikio andu a nyumba hamwe na arata mekinyitie guku gukungwira uhiki wao. Ngiribotera Inooro TV nditagwo Wangari wa Njoroge.